ya barabara. Zekana ziwe ziliibiwa mahali fulani zikakuja kukatakatiwa hapa, maybe ziende ziuzwe kama scrap metal. Waya cia thitima kũhithũkio mũgũnda-inĩ wa macani mwena wa Limuru, na aikari a Imenti kũhũthĩra mũkururo ũrĩa ũgayanagia thĩ maita merĩ kũgucĩrĩria agendi. Muno hwaini wa umuthi mwiroreri wa Inooro TV na ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Inooro hwaini. Ritwa riakwa ni Winrose Wangui, memerekia witu na ruthiomi rwa ciiko ni Njoki wa Chege. Tukiambiriria, munini wa President William Ruto ni atwarithitie na mbere kambini cia kuha muingi rugongo rwa bururi kaunti-ini ya Wajir kuria athingiriirie kiraniro gia kwararamia mieke ya andu ethi thirikari-ini ya Kenya, thirikari ya Kenya Kwanza ĩngĩkombwo. Ihinda-inĩ o rĩu nayo mbũtũ yake ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi na mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula ĩthiũrũrũkĩte mwena wa Kipsigon kĩrĩma-inĩ kĩa Elgon kũrĩa ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩharĩirie gũtigĩra nĩyokĩria ũrĩmi wa macani na kũnina gĩtango gĩa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa wambatĩrĩte, ta ũrĩa Julius Karithi wa Mũnene aratarĩria. 63 iria itigarĩte bũrũri ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene ihũthĩrĩtwo nĩ mbũtũ ya Kenya Kwanza gũtambũrũkia kambĩini matũra-inĩ kũhũthĩra mũbango wa kwamba kũnyagia ikundi itiganĩte cia mbũtũ ĩno icigo-inĩ itiganĩte mbere yayo gũcokanĩrĩra na gũtabania kambĩini cia hamwe mũthia-inĩ wa thikũ cia gĩthurano. Munini wa president akĩhanyũka rũgongo rwa bũrũri kunanĩra njũng'wa na mũingĩ athiriti yake kuma ithũĩro rĩa bũrũri mahũndũkĩte na mũciĩ icera-inĩ rĩrĩa merĩire mũingĩ ũthiũ mwerũ wa mwathanĩre na njĩra ya gũkĩria ũtonga wa bũrũri wonjorio na gwata gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre. Hawa vijana si wa TBM. Hawa wanataka ajira na wanataka biashara, waweke pesa kwa mfuko, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu la Kenya. Nyinyi ndio mmegharamia bei ya mafuta kwenda juu. Nyinyi ndio mmesimamia bei ya chakula kuharibika. Mafuta ya kupika yameharibika. Haya yote yanatokana na hawa jamaa. Akiwa mũingĩ kaunti-inĩ ya Wajir, Ruto erĩire aikari kũmaiga gĩtũ-inĩ gĩa thirikari ĩrĩa akomba na wona mamũthura akahe ũritũ mĩeke ya andũ ethĩ arĩa matũire mariganĩire kuma mwena ũyũ. Tuko na mpango kamili na makusudi na tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu ya kwanza. Before you tell us about after the election, before you tell us about 100 days in your manifesto, can you now tell your brother and yourself to arrest those who have eaten the money meant for sick people? Ruto arauga ithabu rĩa Kenya Kwanza rĩkĩtwo rĩkarĩka na arĩ na ũma wa kũrĩa araroria bũrũri gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri arĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa makũgunĩka na mũbango wake ũrĩa nĩ hamwe na gũkĩria thoko ya mahiũ kũguna arĩithi. Mimi nataka niwaulize, nimesikia ule jamaa ati ambaye alituambia ati mtu ya kuendesha bodaboda, ati mtu ya mkokoteni na wheelbarrow, ati biashara yao ni takataka. Ati nimesikia tena jana amesema biashara ya watu wa mtumba, ati wanafanya biashara na bidhaa ya watu maiti. Magĩtwarithia kambĩini o ta ici mwena wa Kipsigon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mount Elgon, mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula maugĩte kĩhonia kĩa mathĩna ma arĩmi a macani na gĩtango kĩa mũrigo wa mũtũrĩre kĩrĩ moko-inĩ ma Kenya Kwanza. Sisi tunataka tushike uchumi, tushike taifa letu. Na mimi nasema hivi, jana wana Azimio walitoa manifesto yao, wakasema wanataka wapige marufuku mitumba. Si walisema? Si walisema? Hawa jamaa hawaelewi Wakenya wanapata tabu. Mimi nataka niwaambie wale wote wanafanya biashara ya aina zote, wale wanafanya biashara ya mtumba, watu karibu 2 milioni wanafanya hiyo biashara. Mimi nataka niwahakikishie hakuna mtu ataharibu biashara yenu. Sisi tutafanya kazi na nyinyi. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga augĩte angĩkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana nĩ ageka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa maabitha a borithi a barabara na muoroto wa kũgacĩrithia mĩtugo na ũtungata wa maabitha a borithi. Raila aarĩtie kaunti-inĩ ya Kajiado mathiko-inĩ ma mũtumia wa mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ Stella Memusi ũrĩa wakuire kiumia kĩhetũku kumana na mũtino wa barabara. Njenga Wambui nĩ aratarĩria. Nĩ igongona rĩa mathiko ma Stella Memusi mũtumia wa Elijah Memusi mũmbunge wa Kajiado Central ũrĩa wakuire tarĩki 31 wetano mwena wa Isinya kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara gatagatĩ ka ngari ĩrĩa yamũkuĩte na rori yathũkĩire barabara thikũ 3. Stella, we lectured together for almost 7 years. She was actually my junior. I mentored her in our career. Memusi is family. All the love you gave to everybody in this room. Mpenzi, that is what will take us through. Who knew your life would be this short? We were supposed to be together for a long time. Though through our children's schooling, weddings, grandchildren. Arata na famĩlĩ matarĩirie Stella ta mũtumia ũrendete mũciĩ wake na gĩtugĩ gĩa bata thabarĩ-inĩ ya ũteti na kĩhiko-inĩ kĩao kĩa mĩaka 22 na Memusi. Vanity. You know, generations come and go, but then we leave this world. My prayer is that all of us can remember that we have a good country and we must do everything we can to be able to leave it a better place. Kwa hivyo kwa heshima wakaharakisha na wakaleta siku ya leo ili mimi mwenyewe niweze kuhudhuria. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga augĩte he bata gũkaneka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa maobitha a borithi muoroto wa kũng'ethanĩra na ungumania na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka barabara itiganĩte bũrũri-inĩ. Jukumu lao ya kulinda wananchi, wanakuwa hao sasa ni bosses wa wananchi. Yani tunataka tuwe na police service, national police service, not national police force. Ile force ya ukoloni mpaka tubadilishe. Oho batoni ya Azimio yugĩte ũtongoria wa Odinga nĩ ũkarehe ũthii wa na mbere kaunti ya Kajiado kuma ũrĩithia wa mahiũ kũgacĩrithia thũgũrĩ ya nyama na ũrĩmi. Tutaleta bima ya mfugo ili kama ng'ombe yako inakufa wewe, simba imekula wewe unapata pesa. I want to assure the Mituba people, because I know there's something going round, that Baba is standing with them, he's cushioning them, and he's not sending them away. He's going to protect them. So the misunderstanding that came in, and our opponents want to use it, won't tell you if there is one man who cares about our business, won't tell you if there is one man who cares about our business people, about our children, about the church, about the generation to come, is one Raila Amolo Odinga. Keep Stella Memusi akuĩte na mĩaka 24 na mararĩ na ciana 6. Nĩ igongona rĩrehete hamwe aikari a kuma kaunti ya Kajiado makĩhe gĩtĩo kĩao kĩa mũthia kũrĩ Stella Memusi na kũrĩa ndereti ya bata wa gwĩkwo kwa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa maobitha a borithi ĩyumĩrĩtie. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kajiado, njĩtagwo Njenga Wambui. Andũ 7 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũhanĩkĩte itũra-inĩ rĩa Kanyoyo kaunti-inĩ ya Kitui barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ mwena wa Garissa. Mũnini wa komanda mwena wa Yatta Mary Njoki augĩte mũtino ũyũ ũhanĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa ngari mũthemba wa Sienta ĩkũgeragia kũhetũka rori ĩmwe na yagũthana kĩongo gwa kĩongo na mbathi ĩkumaga Garissa ĩgĩthiĩ mwena wa Nairobi. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Garissa nĩ mĩhang'o ya kũhonokania ĩgũthiaga na mbere mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wa mũtino ũrĩa ũkuruhanĩtie mbathi ĩkumaga Garissa ĩgĩthiĩ Nairobi na ngari nini mũthemba wa Sienta. Munini wa komanda gĩcigo-inĩ kĩa Yatta Mary Njoki augĩte mũtino ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ndereba wa ngari ĩno nini akĩgeria kũhetũka rori na hau akora mbathi ĩno na kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na andũ 7 makua hau hau. Harĩ aya 7, 5 nĩ athii othe arĩa mauma ngari-inĩ ĩyo mũthemba wa Sienta nao 2 mauma mbathi-inĩ. Na hii gari imenipita pale nyuma, na kati yangu na hiyo gari hakuna gari ingine ilikuwa karibu. Ilikuwa mimi na hiyo gari sasa ikiwa mbele. Ikakosa mwelekeo ikaenda pande ya right. Kwenda pande ya right ikagonga chini. Ikaroll mara 2 ikapatana na hii basi. Patana na hii basi wakasukumana. Arĩa mahonokire mũtino-inĩ ũyũ matarĩirie ũrĩa ndereba wa mbathi ĩno auma na ihinda iritũ kũgeria gwĩthema kũgũtha ngari ĩno ĩrĩa maugĩte ĩgũkĩte na ihenya rĩnene. Kama tunaelekea kwa barabara yetu, ndio tulikumbana na gari moja ndogo ilikuwa inaelekea upande wa Mwingi. Sasa ikapoteza mwelekeo ikakuja pande yetu. Ikakuja kwa seti yetu ya kwenda Nairobi. Sasa huyo dereva basi ameng'ang'ana. Hiyo gari ameng'ang'ana sana na bado nafasi ni kidogo, ikabidi waigonge. Na huyo dereva basi alikuwa kwa pole pole, hakuwa kwa mwendo wa kasi. Ahũthĩri a barabara ĩno nĩ marorio magĩe na ũbacĩrĩri makĩria kuona mũtino ũyũ ũhanĩkĩte o thikũ 2 tu thutha wa mũtino ũngĩ kũhanĩkĩra o haha na ũratiga andũ 12 makuĩte. Hwaĩ-inĩ wa ira andũ 5 nĩ marakuire itũũra-inĩ rĩa Kĩhunguro Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa rori ĩrĩa mararĩ kũgũthwo nĩ mũgithi. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ riboti ya kĩeha mũno. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mangĩ tũrĩ namo no mwerekeri witũ aratũmenyithia twambe twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana na cia wonjoria. Ndũgathiĩ kũraya, tũracokereria. Mheshimiwa witũ nĩ mũthii mũno mabũrũri ma nanja. Tugerie gũthondeka makorobia maitũ mũno mũno mũno. Na tũkoiga onaguo rĩga nĩ gũtwanjĩrĩria na ciringi 10 niĩ ngona nĩ wega, tondũ mbere tũragũragĩrwo ciringi 3 ona 2 nginya kĩng'ori. My government will establish a full-fledged ministry for export promotion under a CEC for export promotion. And we are going to have directors working for key markets such as America, China, Europe, South Asia and the rest of Africa. Kiambu County, Baba mwena wa Ngai. Deacon College ino noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Na ndũmĩrĩri njega ya property ĩno ĩretwo The Great Oasis Nanyuki. Turauga bigger is better, atĩ no ũgũre ng'ũndũ nene ta ĩka 5. Ithuĩ tũhana Optiven nĩ tũra develop mũkawa mũnene mũno wa family ũrĩa tũreta GMC Entertainment Center ũrigaine na bara ĩrĩa ĩrekĩrwo rami ya Nanyuki Rumuruti na mũgũnda mũnene tũtigĩirie community ũretwo community grounds. Twĩna area ya borithi, twĩna provision ya playground ya ciana citũ. Tũhũrĩre thimũ o thaa ici gũkũ Optiven 0790 300 300. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. Yaani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Wĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Brico Homes is now in Nyeri, County number 19. Gũkũ nĩ Nyeri, Chaka kwa J, ũrĩa twĩna project kĩrorerwa ĩretwo Greenfield Gardens ya mũigana wa 50 by 100 na no makinya manini kuma Nyeri na Rumoro Road. Kũrĩ na thitima na maĩ, onacio barabara nĩ all weather. Thogora nĩ 395,000 na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Twĩna Mega Investors Day mweri 25th of June nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex, Roysambu, second floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Force 1 nĩ ndawa nyongerere hinya ya kũraga mĩnyoo ĩrĩa ĩna mũtukanio wa mwanya wa levamisole na oxycloxanide iria ciũragaga mĩthemba yothe ya mĩnyoo ikĩro-inĩ ciothe cia mĩkũrĩre. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria icokagia appetite na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ, ũguo gũcokia riri thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mĩnyoo. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. Ĩgũtirĩ mũguĩ wa mbara. Wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro. Rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka. Rĩu Top Care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja Phase 28. Kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega, barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima. Thogora gũkũ gwa Top Care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia, gũtinangia, tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only. Warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio wake hau hau. Tũcerere Royal Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Purity Wangari kuma Kĩgumo sub county, Murang'a County. Ndĩ board member Kangari United Dairy na ndĩ mũrĩmi wa iria. Nĩ tũkoretwo tũkenete mũno nĩ ũndũ wa nĩ Irũngũ Kang'ata, seneta witũ ũrĩa watũrũgamĩrĩire mwaka mũthiru hĩndĩ twarĩ na thĩna wa kũingĩrwo akaunti nĩ thirikari ya Murang'a, agĩtĩkĩra gũtũtetera igoti-inĩ na mbia ciake o nginya tũkĩhotana, tũkĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra witũ, na nĩkĩo ihoya ritũ nĩ rĩmwe, tũrahoya Irũngũ Kang'ata tuĩke gavana wa mwaka wa 2022. Huyu Kang'ata ni mtu ambaye anaelewa mambo na ni mtu ambaye ako na msimamo. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Tũgĩthiĩ na mbere, President Uhuru Kenyatta nĩ arugũrĩtie wabici cia wonjoria cia bengi ya Development ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kilimani, kaunti-inĩ ya Nairobi. Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrĩ na ngoroba 20 nĩ ya wabici nene cia bengi ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, ta ũrĩa Macewadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Kwandandũka kwa bengi ya Trade and Development gũtũmĩte bũrũri wa Kenya ũkorwo itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa marakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, kuona nyũmba ĩno ĩrĩa nĩ ya ngoroba 20 nĩyo ĩgũtuĩka wabici nene cia bengi ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria wabici ici, President Uhuru Kenyatta augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria onjoria na aigithia kuma mabũrũri ma nja, amu kũrĩ na wongerereku wa motungata ma ũkũria. We as a continent gear up to take full advantage of trading under the African Continental Free Trade Area. The two institutions that the bank has recently set up, namely the Capacity Building Academy and the Captive Insurance Company, will provide businesses with critically needed capacity for preferential lending, deepening of trade links in the region, and managing risks. Ĩrĩ ta njĩra ya kwandandũra wonjoria gĩtarũ-inĩ, bengi ĩno nĩ yũrĩtio kũrutithania wĩra na bengi ingĩ gũkũ bũrũri wa Kenya ũkiuga nĩ ũkuongerera shares iria ĩigithĩtie na bengi ĩno. I am also pleased to note that other countries, namely Rwanda, Ethiopia, Tanzania, Uganda, and Ghana, are also set to increase their investment in this bank, showing the growing confidence that we all have in your capacity. I would like to recognize Kenya's strategic role as a founding member from the Common Market of Eastern and Southern Africa, COMESA. Bengi ĩno yakĩtwo itũũra-inĩ rĩa Kilimani, kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Irondo cia waya cia thitima nĩ ihithũkĩtio itiganĩirio gĩthaka-inĩ mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, cikĩrĩkana nĩ gũtiganĩrio ciratiganĩirio nĩguo ciendio ta cuma ngũrũ. Gũtirĩ mwĩkũĩrwo wĩikĩtio ngono, no maabitha a borithi nĩ manyitanĩire na kambuni ya ũtambia wa thitima kwambĩka ũthuthuria. Borithi mwena wa Tigoni Limuru nĩ mahithũkĩtie ihũba cia waya cia thitima iria ciratiganĩirio handũ gĩthaka-inĩ kĩa macani. Kũringana na mũnini wa komanda wa borithi mwena wa Limuru Anthony Gitonga, borithi maramenyithirio nĩ arĩa matuaga macani thutha wa gũkora waya ici harĩa mathimagĩra magetha mao. Tumeona ya kwamba hizi nyaya za stima zimekuwa zikiibiwa na zimeweza kufanya tunapata hasara kubwa wakati stima zimepotea. So ni vizuri wakipata wanajulisha askari ili hatua ile inafaa kuchukuliwa ichukuliwe. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono, borithi nĩ manyitanĩire na kambuni ya ũtambia wa thitima gũthuthuria kũrĩa waya ici irarutĩtwo nĩguo ciũke gũtinangĩrio gũkũ. Ũthuthuria wa kĩambĩrĩria ũkĩonania atĩ nĩ ta cirarorete thoko cirĩ ta cuma ngũrũ. Na tumeweza kuongea na in charge wa hii area ya kuhusu hizi nyaya, akasema ya kwamba wanatuma wale watu wanahusika na security ya upande wa Kenya Power. Zekana ziwe ziliibiwa mahali fulani zikakuja kukatakatiwa hapa, maybe ziende ziuzwe kama scrap metal. Tano uregwatira broti ya 50 by 100 naguo thogora wa installment nĩ ciringi 45,000, ũrĩhe deposit ya ciringi 25,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Mahũrĩre thimũ 0720 70 70 80. Zero Hero Properties Limited, we make you a true hero. Petans Institute of Business Studies nĩ Technical College ĩhotanĩire. Short courses nĩ hairdressing, food production, electrical installation, plumbing, video production. Full courses nĩ hospitality management, hair and beauty, automotive engineering, electrical installation na plumbing. Mweri 10 June 2022. Peeves turagwetera our graduation ceremony kũrĩa Karuri Primary School, Kiambaa constituency. Mugeni wa gĩtĩo nĩ Honorable John Njuguna Kawajiko, MP Kiambaa constituency, na Dr. Nancy Waithera Mwangi. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, kana ũhũre thimũ 0707 490 390. Kuma Juja Town gũthiĩ Juja Farm, taũni ĩrĩa ĩrakũra rĩti nene mũno Kenya. No ndagĩka 5 tu, barabara nĩ nyorokie biũ. Sema maendeleo. Kambuni ya Jinland makũreheire Summer Green Estate, broti cia 40 by 90. Special offer nĩ 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. Ndeto njega, Jinland marũgũrĩte mũbango wa gũteithĩrĩria andũ gwaka mĩciĩ yao, magakũhe financial, ũkanengererio ngombo ya kũgũra buroti kana gwaka harĩa ũrĩrĩhaga kuma 15,000 o mweri. Hũrĩra Jinland ũmũthĩ 0724 252828. Wĩgĩre na buroti kana mũciĩ waku today. Where is she? For exotic and exciting fragrances. Babe, Got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Thutha wa kũinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1, rĩu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩ tũcokereirie na Phase 2, buroti cia 50 by 100 na no ndagĩka 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga, kũndũ kwĩna maĩ, thitima ona neighbors. Irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora nĩ ciringi 250,000, ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, balance ũkarĩkia na mĩeri 6, na wagũra cash nĩ ciringi 230,000. Oho no wĩgwatĩre buroti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi, ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora nĩ ciringi 120,000 na wagũra cash nĩ ciringi 101,000, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Hũra 0718004455. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, goroba ya gatatũ. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũkwenda kũruta biacara ndanaremwo nĩ kũruta biacara nĩ ũndũ wa kwaga mbia cia kwambĩrĩria wĩra. Nĩkĩo twĩna kĩgĩna tũkwambĩrĩria gĩgwĩtwo Hustlers Fund, na tũnyitanĩire na thirikari ya kĩbũrũri nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ o constituency thĩinĩ wa Kiambu nĩ yaheo ciringi milioni 250 o mwaka, nĩgetha andũ makahota gũkomba ona matarĩ na taito. Kiambu County kaba mwena wa Ũguo nĩ atĩa? We rĩu ndakwĩra ndũkagerie kuga ũndũ. Please nĩ ndienda kwaranĩria na mũndũ ona ũrĩkũ. Rita niĩ we amba ũtige, hena ũndũ ndĩrenda ũnjĩre. Nĩkĩ tũreka gũkũ? Ũgwenda gũikara gũkũ gwakwa nginya rĩ rĩu? No, not that I'm complaining, not that nĩ nogete, but ũrabanga atĩa? To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩ ngatho nĩ nyitanĩri waku. Onjoria nĩ magathĩkĩte nduka cia kuonania ũndũire wa Meru mwena wa Mwĩra Mwanki gĩcigo-inĩ kĩa Imenti ya rũgongo, kũrĩa mũkururo ũrĩa wahũranĩtie thĩ maita merĩ ũhetũkĩire. Nduka cia mĩcango iria cia ũndũire o ũndũ ũmwe na nguo cia ũndũire wa Meru nĩ imwe cia biacara iria igathĩkĩtwo handũ haha, ta ũrĩa Carol Kĩnyugo Mwaũra aratarĩria. Kuma mĩaka ya tene mũkururo ũrĩa wahũranĩtie thĩ maita merĩ werĩkanĩte ũgereire taũni-inĩ ya Gatimbĩ mwena wa Imenti ya gatagatĩ, no mĩaka 3 mĩhĩtũku bodi ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩgathĩka kĩbaũ gĩa kuga mũkururo ũyũ ũhĩtũkĩire gĩcigo-inĩ kĩa Mwĩra Mwanki Imenti ya rũgongo na ĩkĩeheria nganja iria ciarĩ na andũ amwe. Rĩu onjoria arĩa marĩ na itanya rĩa gũkũria gĩcigo gĩkĩ o ũndũ ũmwe na kuonania ũndũire wa Amĩrũ nĩ mahingũrĩte nduka cia mĩcongo, nguo na irio cia ũndũire wa Amĩrũ. Ukija hapa utapata kuelewa vile Mmeru aliishi, na pia hapa tutakuwa na sample ya chakula ya Kimeru. Tutakuwa na ile uji ilitengenezwa ya mawele. Tutakuwa na chakula maarufu sana ya Kimeru inaitwa mukinde. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie acori na arĩa macongaga indo na moko moe mweke ũyũ ũrĩ wa kuonania indo ciao kũrĩ mũingĩ. Tumezindua nduka ambayo itakuwa inauza vitu vya usanii ambayo inajulikana kwa lugha ya Ung'eng'e kama Curio Shop, na wasanii wengi ambao wako na uwezo na talanta ya kutengeneza vitu kwa mikono yao. Tumewakaribisha wawe wanaleta vitu vyao hapa tunauza. We are looking forward to the growth of this curio shop because we are looking at it as an opportunity, as a line, as a channel, and as a shop, another shop for us. We export these baskets to in England, but we also hope to have the local market and another shop here in North Imenti, because this place is strategically placed. Makĩrugũria nduka ici, onjoria aya nĩ mageretie njĩra iria cionanagia harĩa mũkururo ũyũ ũhĩtũkĩire ya kũrũgamia itumbĩ igũrũ wa mũcumarĩ igũrũ rĩa gĩthomo kĩngĩ kĩa mũkururo ũyũ. Mũkururo ũyũ ũhĩtũkĩire mabũrũri-inĩ 13, Kenya arĩ ũmwe wa mabũrũri macio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku, tondũ hau nĩho tũgwĩkĩra gatumo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mangĩ na njĩra ndaya ũkũmamũkĩra cihanda thaa 3 na ũkũnyitanĩra na Mũrĩũki wa Mũcoki. Ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa tabarĩra ya Taũkĩrwo, ndũkage kwĩrorera cihanda thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi, memerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Njoki wa Chege.